Nikumana na gicanjama kiria yumiririe kiharo-ini kia ndege kia Voi kaunti-ini ya Taita Taveta hindi ya wikio ngono kwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Riu gituthurite ndũgamo njeru gatagati ka maabitha a borithi ũndũ ũmwe na mawakiri ya gavana Sonko, othe makiorotana kumana na gicanjama giki giothe. Mawakiri ya Sonko matongoretio ni Harrison Kinyanjui mokerire maabitha a borithi aria maratumitwo birigiceni-ini ino na kuguraria gavana Sonko, uria riu maugite arabatara ũrigiti wa naihenya kumana na kiagago kiria aratungirio hindi ya wikio ngono muthenya wa ira. Hari ndũmĩrĩri wakiri Kinyanjui athiĩte na mbere kuhinyĩrĩria maabitha a borithi aria maronekire magĩtharĩkĩra Sonko no nginya maikio ngono, makiria kuona kirari giconoko kinene kuma kuri maabitha ya borithi kuona Sonko ndararĩ na mũbango wothe wa kũra. Mwena wa rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mwaria wa borithi Charles Owino yugĩte Sonko no aratuthũrire gicanjama gĩkĩ rĩrĩa maabitha a borithi marageragia kũmũikia ngono mwena wa Voi, ũndũ ũrĩa ũragiririe maabitha ya kũruta wĩra ũrĩa mahetwo kĩwatho. Owino ongereire kuga Sonko nĩ araguraririe ũru abitha wa borithi ũrĩa ũratongoragia birigiceni ĩno, ũndũ ũmwe na arathũkangia macini cia andĩki a mohoro. Gũkĩrĩ ũguo, Owino augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkũhingũrĩra thitango gavana Sonko cia gũtharĩkĩra na kũguraria abitha ũcio wa borithi. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa atongoria amwe nĩ mokĩrĩire mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, makiuga akoretwo akĩhũthĩrwo kĩũteti gũthitanga mwahũ ũmwe wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Bwana Nurdin Haji, usishike viongozi kama ambao you mishandle them. Hata huyu Nurdin Haji si director of public prosecution, siku hizi amekuwa director of political persecution. Akisikia tu ni mwanasiasa ama kiongozi yako na shida, anakimbia ndio magazeti washike, ndio vyombo vya habari washike, lakini tangu aseme aanze vita ya ufisadi, hakuna mtu mmoja amewekwa ndani kwa sababu ya kesi ya ufisadi. So bwana Nurdin, wacha kutumika kisiasa. Sonko atanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango cia ũhũthĩri mũũru wa wabici, ungumania wa mũigana wa ciringi mirioni 357 hamwe na maabitha angĩ a kaunti ya Nairobi. Othe aya magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte thutha wa kũhorio cũrũ ihinda rĩa thikũ 3 kũrũmĩrĩra gũikio ngono mũthenya wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.